Ateteri a mbitika cia muthako wa cricket cia mbeũ njĩthĩ Canbis kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maingĩrire thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals mũthenya wa rũciũ, mbitika iria cirathiĩ na mbere cia haya One Star. Mbitika ici cirathakĩrwo mwena wa Rwaraka na timu ya Canbis makorirwo makĩgũtha Swami kuma bũrũri wa Uganda kũrĩa mahotire na wiketi 8. Mbitika ici cikĩingĩra thikũ ya gatatũ mũthenya wa rũciũ. Kungi mbitika cia mwaka ũyũ cia mũbira wa magũrũ andũ arĩa mataiguaga na arĩa makoragwo na mawathe nĩ cikorirwo cikĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ gĩcagi-inĩ kĩa Don Bosco mwena wa Karen, iria cigũkorwo cigĩthakwo gwa kahinda ga thikũ 2. Ngucanio ici iria cikoragwo rungu rwa FKF irehete hamwe timu kuma Afrika ya irathĩro. Nyabara mũnene wa timu ya Harambee Stars David Ouma akiuga atĩ ũyũ nĩ mweke ũngĩ wa gũkorwo magĩkũria iheo kũrĩ arĩa marĩ na mawathe. Today you can see we're having the deaf football matches here. We are having 8 teams in Kenya. They'll play and then they'll play for 2 days. Today, Thursday, and tomorrow, Friday. And then the end, we are going to choose. Talent doesn't have boundaries. And this is essential. Like now, I'm seeing this first match, Northeastern against Metropolitan. And as a coach by profession, of course, I see talents, I see quality. And I can single out, for example, for the Metropolitan, a player jersey number 10. Maya no mehaririria ma mbitika cia gikombe kia Afrika iria itanyĩtwo gũkorwo cigĩtabanĩrio gũkũ mũciĩ wa Nairobi mwaka ũyũ ũtathirĩte.